Mĩeri ĩtatũ thutha wa President Uhuru Kenyatta kuruguria reri ya kĩrĩu ya SGR kuuma Nairobi guthii suswa Naivasha Ukui-ini wa mũingĩ, rĩu ũkui wa mirigo nĩ ũrugũrĩtio. Uraihu wa reri ya kuuma gĩcũa-inĩ wa kilomita 472 ũkũnyitithanio na wa kilomita 120 kuuma syokimau guthii Naivasha. Thabarĩ ĩrĩa yoyaga o mathaa 4 tu mũndũ gũkinyĩrwo nĩ mũrigo wake kuuma gĩcũa-inĩ nginyagia Naivasha. Is a clear demonstration that the standard gauge railway is a game changer in supporting the development of industrial parks, logistics and commercial hubs, as well as special economic zones. Mugithi ũyũ ũrĩkuaga maita merĩ o mũthenya, ũgakua makumbi 216 na ũritũ wa mĩrigo ũrĩrũgamagĩra tani 8,000 o mũthenya na harĩ mwaka tani milioni 22. Commencement of this railway does not mean that because there is nothing there will be nothing tomorrow. Today we now have an ICD in that so-called nowhere that you are talking about. Na gutwara reri nĩ guthii kuria Naivasha ni ũndũ ũmwe ũgũteithĩrĩria wonjoria wa bũrũri mwena ũcio wa Rift Valley. President Uhuru Kenyatta ugĩte nĩ ituĩka rĩngĩ rũhonge-inĩ rwa Ukui rĩrĩa thirikari ĩtagwĩtĩkĩra rĩenyenyo ona kana kwa ndoro. Nyinyi ndio wajuaji, ndio wenye kuambia wa Kenya ile mnataka wasikie. Yangu ni kuambia Kenya inasonga mbele. And unfortunately this is a problem of lack of vision. We forget that when the railway started from Mombasa to Nairobi, there was no such thing as Nairobi. Harĩ mũrigo wa ikũmbĩ rĩa fiti 20 rĩrĩhagĩrwo ciringi 60,000 na rĩa fiti 40 rĩkarĩhĩrwo ciringi 85,000 kuma Mombasa nginyagia Naivasha. Ũngĩnyita turera yume na Mombasa guthii Naivasha ĩrĩtĩka thikũ ici mathaa 24 compare na mathaa 10. Kwa nĩ ũkuona mũhũri biashara nĩakurĩka mũno. Ũngĩtuĩka ũkũruta mũrigo waku kuma Mombasa gũka Nairobi, ikũmbĩ rĩa fiti 20 rĩrĩhagĩra ciringi 50,000 na rĩa fiti 40 70,000. Na kuma ũmũthĩ twĩkona reri maita merĩ o mũthenya nĩgetha tũhote gũtwara mĩrigo kuma gũkũ guthii Naivasha ĩngĩriuma kũrĩa Mombasa directly moja kwa moja imwe kwa imwe irorete kũrĩa Naivasha. Uthii ũyũ wa na mbere ũratũngio mũng'ethanĩro o gwakĩa kuma kũrĩ atwarithia a marori arĩa marauga thirikari ĩrongoreirie kũũkia biacara ciao. Mugithi ũyũ ũrathi na thibidi ya kilomita 80 o ithaa na gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Naivasha gĩikarĩire mũgũnda wa eka 40. Mũtabũrũko ũyũ wa mutambo wa kuma gĩcũa-inĩ nginyagia Naivasha nĩ ũkũrehe mĩaramano rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mĩrigo no gĩtanyagwo na kwandandura ũtonga wa bũrũri no ũtũngĩtio mũng'ethanĩro. Ngĩribotera Inooro TV kuma syokimau kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.